Mheshimiwa Irungu Kang'ata, senator wa Murang'a, twĩ nake gũkũ studio. Nĩ mũkeni, senator nĩ mũndũ mũkeni. Irungu Kang'ata, mheshimiwa, geithĩkana, karibu sana Inooro TV. Thank you, sir. Nĩguo. Thank you. Ũkoretwo atĩa? Ndĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Ĩ, no tũratindĩka na Mwathani, tũgacokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Thengi mũno. Ciũrĩria ngũria mheshimiwa Kang'ata cikuma kũrĩ we mwĩroreri kũhĩtũkĩra SMS 2298. Ehe, ya gũkũ ĩyo nĩ ya radio, ya gũkũ nĩ 22488. Yes, 22488. Ngoragwo kwĩrĩ rĩu rĩmwe mũndũ no ũkore ũkĩgweta ya mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ a Mũrang'a nĩ inyuĩ mũkũnjũria ciũria iria mũkũnyandĩkĩra, ciũria iria mũkwenda njũrie mũheshimiwa. Hĩndĩ ũrarĩ America, mũheshi? Ĩĩ. Wokire rĩ? Ndokire thutha wa ciumia 2. Ya, ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Seattle, Washington. Ĩĩ, kũrĩa America. Ya, twathiĩte kũhingũra Kũkĩhingũra wabici. Ĩĩ, twathiĩte kũhingũra wabici ya kĩama gĩtagwo kĩa UDA. Also ngĩgeragia kuona opportunities iria ingĩona kũu cia andũ a gwitũ Mũrang'a, ũrĩa mangĩgĩteithĩka na maũndũ ngũrani ngũrani. Ya, na ngĩkĩhota kũ establish andũ arĩa manjĩrire na mandehere ndawa na equipment cia thibitarĩ ingĩtwara gwitũ Mũrang'a, no rĩu mahĩtia, thirikari ya Wairia ĩkĩban indo icio, medical camp ciakwa. No also twakĩhingũraga obici ya UDA kũu kũndũ gwĩtĩtwo America. Kũrĩa Seattle andũ mamũkĩrire ũhoro ũcio atĩ andũ a diaspora arĩa me kũu Seattle mamũkĩrire kĩama kĩanyu kĩa UDA atĩa? Andũ nĩ ndonire nĩ mendete kĩama kĩu kĩa UDA. Wa mbere ngĩona kwĩrutĩri wa andũ aingĩ mũno. In fact, mũndũ ũrĩa wani hostĩte ũmwe wetagwo Kĩario wa Prestige na andũ aingĩ mũno arĩa mokĩte kwa ũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo, nginya nĩo mathiĩte magetĩkĩra tũhingũre wabici kũndũ twĩtaga Federal Way. Ngĩona andũ mendete kĩama kĩu mũno mũno mũno. Ngĩona kĩama kĩu kĩna a lot of support nĩ thĩinĩ wa Kenyan community ĩrĩa ĩ bũrũri ũcio wa America. Ona twacokire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mũcemanio wa link, physical, andũ meho na deputy president akĩarĩria andũ na Zoom, na andũ aingĩ ngĩona ma login kuma various states cia America. Yeah. No mũndũ no ayũrie atĩrĩ, Mheshimiwa Kang'ata, nĩkĩ mũra promote kĩama kĩngĩ na mwaingĩrire mbunge na Jubilee na mũtirĩ mũrauma Jubilee na mũrekĩra campaign kĩama kĩngĩ, kana ta rĩu ũguo ũrarĩ kũhingũra wabici cia kĩama kĩngĩ na wathurirwo nĩ andũ a Mũrang'a na kĩama kĩa Jubilee na ndumĩte? Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere kwĩragwo atĩ mũthomi mũgĩ aikagia maitho na kabere, na ndaikia maitho makwa ngona Jubilee rĩu nĩ ĩthiĩte kũnyita Raila Odinga, na nĩ maugĩte formally o magũthiĩ manyitane na NASA na ODM. Na niĩ hakwa ndigwĩciria ndĩ comfortable na kĩama gĩthiĩte kũnyitana na Raila Odinga, tondũ nĩ nyonete andũ akwa makĩcakaya na makĩonithio thĩna nĩ andũ a ODM hĩndĩ ĩno tũkoretwo tũgĩka campaign cia 2017, 2013. He mũrata wakwa wacinĩirwo indo gũkũ Kibera, hena andũ akwa manahũrwo nĩ ũndũ nĩ supporter a Raila Odinga, including my relatives, na koguo niĩ ngakorwo ona makĩnyitanaga na ODM nĩ ngũgĩa na guoya hanini. Koguo ndingĩenda gũthiĩ that direction, na tondũ maugĩte ũguo formally, koguo na Jubilee nĩ ta NASA rĩu harĩa. Njiguĩte tarĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere, angĩkorwo ndirahĩtia, no matirĩ maranyitana, tũtionete kũnyitana kwao, no nĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere, kana tiguo? Nĩguo, nĩ mĩario, no ndũkĩ kũnyitana kwanjagia na mĩario. Koguo already nĩ ma expressete intention yao ya kũnyitana. Ya kũnyitana. Hena ũndũ woiga ndaigua ndacoka ndacokio thutha atĩ andũ macinĩirwo indo ciao Kĩbĩra. Ĩĩ, one nĩ 2017, every time gĩthurano gĩathuranwo nĩ gũkoragwo na chaos. Rĩu nĩ njũĩ andũ manakorwo na thĩna ũcio, na hau nĩho hakwa hatũmaga ngorwo ndĩ na guoya wa gũ support andũ a ODM. 2017? Yeah. No ũririkane 2007? Ya, onaguo na 2000 ndũĩ Raila Odinga Haha nĩwe handũ wakĩrĩ. gũcinwo indo. Ĩĩ, ma hau nĩ ndĩraririkana wega, na Raila Odinga nĩwe wakĩrĩ candidate. Koguo ũngĩkĩona 20 2007, 2013, 2017, thĩna ũcio wa violence, niĩ nĩ hoya mũno ateti tũtikanahũthĩre violence gwetha itĩ, na hau nĩho ngoragwo na guoya mũnene na kĩama kĩu. Rĩu rĩrĩa ndĩiguire nĩ manjia kũhona ta marenda kũnyitana na Jubilee. Kĩama kĩanyu gĩtirĩ, kĩama gĩkĩ mũrathondeka kĩa UDA gĩtirĩ na mũrigo kĩngĩkuithio. Wa ngahĩha cianoneka thutha wa gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ? Aca, tondũ ndigwĩciria ndana mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Ruto anakorwo e presidential candidate, ndarĩ arũgama gĩtĩ o gĩothe, nĩ hĩndĩ arenda kũrũgama rĩa mbere. Koguo arĩa marũgamaga nĩo magĩũka magĩcokia ciũria icio. Na athiĩte nginya ICC gwĩka atĩa? Athiĩte ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta athiĩte na cira wa kũigĩrĩrwo. Arĩa magĩrĩire gũthiĩ ICC hihi nĩ arĩa marũgamaga 2007, no niĩ ndiamonete acio marũgamĩte. O ũrĩa tugaga President Uhuru Kenyatta nĩ aigĩrĩirwo, the same manner tugaga William Ruto, kĩũria kĩngĩorĩtio Raila Odinga. Haya, reke tume hau tũke Seattle. Wauga nĩ waheirwo indo cia thibitarĩ? Nĩ manjĩte nĩ O nĩ makũhe. Makwĩrĩte mekũhe. No rĩu kwa bahati mbaya, thirikari ya Murang'a ĩgĩkĩrũgamia medical camp ciakwa. Haya. Makĩban. Rĩu ũndũ ũcio ngĩigua warehe thĩna mũno tondũ Wabangĩte medical camps kũna kũ, Senator? Ndĩrabangĩte kũndũ gwĩtagwo Kamacharia. Kamacharia. Kũndũ gwĩtwo Mathioya. Ndĩrabanga ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara. Harĩa hetagwo Gaicanjirũ. Na niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ndĩreka medical camps gũkaga mũndũ ũgũka. Of course, ndĩkoragwo ũrĩ ũndũ wa gũkena ngĩona andũ mokĩte marwarĩte, no nĩ njiguaga tha nyingĩ mũno rĩrĩa nyonaga andũ moka makiri kwa makiri kwa makiri, nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Ĩĩ, ĩĩ. Magathi mũndũ ndangĩthiĩ ahote kũgũra macicio, for instance mwana wa standard 8 kana wa form 4 kana mũthuri one macicio ma gũthoma Bible, tondũ athi akũrĩhio macicio 3,000, niĩ ngathi ngametha ngagũra na mbeca ciakwa ngamũhe tũhũ. Mũndũ ndangĩthimwo blood pressure, ndangĩthimwo cukari nĩ ũndũ wa mathĩna macio, na mokaga kwa ũingĩ mũno mũno mũno, ngaigua tha. Rĩu rĩrĩa niĩ na ndiĩtagia thirikari ya county mbeca, ndiĩtagia thirikari ya county mandagĩtarĩ, rĩrĩa magũcoka kũban instance ĩyo nĩ ngũigua ũru. No nĩ ngũgĩcokeria ngatho Father William Kamau, father wa harĩa Gacarage. Rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio nĩ anjĩrire ndĩmũdonatĩre indo icio na akĩnjĩta ndĩ guest of honor handũ hetagwo Gacarage, kũndũ gwĩtwo Kandara. Na ngiuga ona mangiria kanitha ndĩgirĩtie, niĩ ndĩmĩdonatagĩre. Ndĩdonatagĩra. Nĩguo thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoragio nĩ gavana wa iria ĩngĩgiria nĩkĩ senator athiĩ atware medical camp? Waheirwo itũmi irĩkũ? Maugire atĩ nĩ maũndũ ma COVID-19. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa mandĩkire irũa-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbai. No ngona kĩu ti kĩhoto tondũ wa mbere mũndũ ũrĩa ũcetaga regulations ya COVID-19 nĩ president, na rĩrĩa erĩga gũset regulations agĩkĩra curfew na maũndũ ngũrani, ndandĩkire ũhoro wĩgiĩ medical camp tondũ ĩyo nĩ part ya health care. Koguo niĩ ndionire kĩtũmi kĩu gĩ kĩama, ndionire gĩ gĩa kĩhoto. Ngwĩra andũ a Murang'a ũtungata ũcio nĩ ngũthiĩ na mbere kũmahe through kanitha, tondũ rĩu rĩ no agĩthiĩ akĩrũgamia kanitha toguo rĩu Father William ekire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gacĩra. Tuona ngathĩti-inĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ wĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ kĩa gavana wa Murang'a 2022. Niĩ ndiugĩte ũndũ ta ũcio. Ngathĩti ĩrutĩte ũhoro kũ? Hau nĩ ndarigwo harĩa ndiĩ harĩa yugĩte, ndianĩrĩire. Tondũ maũndũ macio mendaga mũndũ agathiĩ handũ akahoya. Bibilia ĩtwĩraga ũtongoria ũheanagwo nĩ Mwathani. Niĩ ndikinyĩte haha nĩ ũndũ wa hinya wakwa kana gũkorwo atĩ nĩ niĩ mũgĩ mũno, aca. Niĩ my father he kaũndũ anjĩrire na ngĩona nĩ ga kĩhoto tondũ nĩ erĩga gũkĩndiga the other day. Anjĩtire hĩndĩ ĩyo anjirie kũrwara, akĩnjĩra ũndũ atĩrĩrĩ, we Kang'ata, mũciĩ ũyũ wakwa ndĩna ciana 8 na wĩ namba 7, na we nĩwe warĩ mũndũ wa mbere family itũ kuma mĩndĩ na mĩndĩ gũthiĩ university wĩtĩtwo nĩ thirikari, na ũkorwo nĩ wethire university na ti parallel nĩ kũhĩtũka, ũkorwo nĩ wacokire ũkĩingatwo nĩ Moi watuĩka mũteti university, ũgĩũka gũkũ gwitũ Murang'a ũgĩthurwo kanjũra, ũgĩcoka ũgĩthurwo MP, ũgĩcoka ũgĩthurwo senator, na rĩu ũracoka ũratuĩka chief whip. Ndũkinyĩte hau nĩ hinya waku kana ũgĩ waku. Mũthenya ũrĩa ũkeĩrwo ũkinyĩte hau nĩ ũndũ wa hinya waku nĩguo ũkanjia kuona mathĩna. Menya ũkinyĩte hau nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo in short, njũĩ niĩ maũndũ marĩa magoka 2022 megiĩ my political destination tini. Aca. Nĩ wendi wa Nĩ wendi wa Ngai. Haya, ndũrĩ wagwa gĩthurano i? Ndakwĩra nĩ Kanjũra. maũndũ ma Ngai. Kanjũra, MP, senator, che whip ũkĩrutwo. Nĩ rĩu ningĩ gavana ĩ. Well, nguga Wathiĩte wega niĩ atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ti hinya wakwa na ũguo mũthĩ anjĩrie nĩ ũhoro wa ma atĩ Nĩguo. ingĩkaneĩra nginyĩte hau nĩ ũndũ wa ũgĩ wakwa kana hinya wakwa, nĩguo ngathira. Good. Haya, na ũngĩroraga cia mwĩroreri rĩa aratũma 2248, tũgĩthurana 2017, yes, 2017, nĩ ndahĩtũkĩire Mũrang'a na ngĩona billboard ciaku na nao ndakĩonaga mandĩko magĩtũmanagĩrwo kwa WhatsApp na kũrĩa kũngĩ, na kweragwo Kang'ata na Kenyatta, Kang'ata na Kenyatta, Kang'ata na Kenyatta marekanĩirie ha? Njuge niĩ President Uhuru Kenyatta nĩ my very very good friend, mũrata wakwa mũno, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Wa mbere, aikarire agĩikia ritho thĩinĩ wa Senate. Senate ĩna andũ aingĩ mũno athomu, andũ aingĩ mũno mena mbeca, na andũ aingĩ mathiĩte na mbere mũno, mena nginya mĩaka mĩingĩ na experience, no akĩnyona thĩinĩ wa atongoria andũ aya othe na nĩ akũndua deputy chief whip, na thutha-inĩ akĩndua chief whip. Wa kerĩ, agĩũka nginya ũhiki wakwa. Ngũtũra ndirikanaga nĩ okire ũhiki wakwa gwitũ Gathĩnja Kahuhia, akĩhota kũgũrĩra andũ a gĩcagi gitũ mbathi cukuru ĩtagwo wa Mũkango. Agĩcoka agĩthondekithĩria rami ya twamũ requestire. Koguo at a personal level ndingĩkorwo ndĩna issue nake at all, na nĩkĩo ndũrĩte njugĩte nĩ Kenyatta na Kang'ata. However, kũrekania gwitũ ngwĩciria kwaumanire na marũa maya ndandĩkire, na niĩ ndiandĩkĩte na kũmũruma, na gũtirĩ handũ ũngĩrora thĩinĩ wa marũa macio njaragia ũndũ mũru, na nĩkĩo ndaikirio nja thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Na ndaugĩte ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaikia ritho ndona BBI ĩno ĩna mahĩtia na yahota gũka embarrass president. High Court ndĩramĩkire decision na ĩraikia nja BBI. Korwo ũrĩa nda advisĩte hihi no athikĩrĩirio rĩ, president ndangĩrekorire into this situation, thĩna ta ũyũ. Koguo in my view, nguga onokorwo nĩ ndarekirio na ngĩikio nja, no ũma ũrĩa ndandĩkĩte thĩinĩ wa marũa makwa no watuĩkire vindicated kana no wahuanire ta woneka rĩrĩa High Court ĩrahuanire ta yaikia BBI nja, na arĩa mamwĩraga atĩ mathi na mbere, ĩthi na mbere, nĩ kũmũhenia. Acio tio arata a ma. Ĩngĩcokio nĩ ũrĩa nĩ ũyũ Court of Appeal. No sawa, tũgĩka atĩa? Rĩu niĩ hakwa yarĩ o kũ advice. Ihĩtia rĩrĩ oho rĩrĩa bado niĩ ndaugĩte rĩrĩ oho, atĩ ihĩtia rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa BBI fundamental rĩrĩ oho, na ngauga andũ aitũ a gũkũ Mount Kenya, a Murang'a, a Nyĩrĩ, akũ maũndũ marĩa thaa ici maramagia nĩ maũndũ megiĩ macani kwaga mbeca wega, kahũa kwaga mbeca wega, iria kũgwa, ngasi kuongererwo, mũtũngi wa ngasi nĩ ũrongereirwo na taxation. Thaa ici ũngĩtua ũrore airĩtu aitũ na anake matirĩ na mawĩra. Okorwo nĩ ta health care, thaa ici ũguo twaragia ũhoro wĩgiĩ mandawa, ũrathiĩ thibitarĩ ũkaga ndawa. Korwo Ngai na ateithie twĩkĩrĩre hinya kana thirikari ĩkĩrĩre hinya maũndũ macio gũkĩra BBI, ngwĩciria hau nĩho na tũgĩkorwo tũgĩtwara bũrũri witũ na Haya, haya, na ngerwo congratulations, senator, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ the best senator kuma Central thĩinĩ wa county awards cia 2021. Ngacokeria ngatho andũ acio maraheana iheo icio. Ngwĩciria magwetire maũndũ matatũ. Matho maya ngoretwo ngĩtetera arĩmi mũno, arĩmi a avocado, hĩndĩ mendete kuongererwo magoti nĩ thirikari ya county, ngĩrũa na ũhoro ũcio kũrĩa gwitũ Murang'a. Magĩcoka makiuga ũhoro wĩgiĩ medical camp ici ngoretwo ngĩka gwitũ Murang'a. Na wa gatatũ, ũhoro ũrĩa ndateteire mbunge mbeca citũ ciongererwo cia counties iria ciendete ta cingĩtinio rĩrĩa ndĩrarĩ chief whip, yeah. Cia wodi, ũhoro ũcio nĩwe wokire naguo na ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa riboti ya BBI, mbeca ciongererwo kũrĩa matũũra-inĩ. Wacoka wahũra BBI, kaĩ ũkũgarũrũka? No idea ĩyo nĩ njega, no to mũhaka ĩhĩtũke through BBI. Ririkana watho ũcio nĩ ndahĩtũkĩtie Senate, wahatĩire National Assembly, ona thaa ici ũrĩ o kũu. Ona BBI ĩngĩgwa kana ĩhĩtũke rĩ, National Assembly nĩ agire ĩhĩtũkie watho ũcio. Koguo to mũhaka tũthiĩ twĩke referendum watho ũcio nĩgetha By the way, nĩ maũndũ marĩkũ me thĩinĩ wa BBI mega mangĩhĩtũkio hatarĩ